Mungu wangapi? I love you all. Nawapenda, nasema nawapenda. Na hivi nawapenda sana wanamuziki. Dada muhekeitisha moja. Kumahe Mungu nikuke nake. No ahekezi kawa kwa mheshimiwa wake. Sema ukiwa ole. Yeah, ngoja muhekeitisha. Kana joki bado sio mwana president ya Mbuto. Na mwili wake. Yule mwana roho na I appreciate the government of Kenya for the love they have shown. I really appreciate the president and his deputy. One of my mother's state value, I appreciate so much. Not specifically, kuvikana kila dumeto. Kama kuwani kidisia. Mungu mtu shaweno. Aje tukawake sana kwa moja tu wakati tutaanza kwa match usiende tukufunga pale bali zenye umechukua mapigo hapa ufungie hapa official That's a message from the former president. We love each other, we appreciate each other, na tumtawea harakai. Naje is a responsibility of the church. It's a great responsibility of the church. Kushoka ni vijana. Na kunia tuwe. If you don't know each other, if you don't know how can you preach that? That is a message. Salamu nyingi kwa ni mama kia. Basi tena kulia. Wemenyere inywe mwamore to motigare kwigera Yesu nakae kumune amore ake Yesu ni mwega ni arela nyoya ndwale olwa kama twega ni ngudere na ndio sababu roite ni tradira ni mwisho na ni mpaka mwisho hiyo ndio mufikirie kifuko wake fuko. Mko sawa? Basi. Kuendelea. Ndio hapo gani? Sasa basi. Ordination tunayo hatuna.
smile kidogo. Kila mtu asili hapa. Wala smile bado. Vigelegele na shangwe vizuri. Aruga mbele maikara thutha. Amen. Because of the space, Bwana asifiwe. Bwana ni rogoshwo. Ugacoka hana reverend kwa kigongona giki nigetha njuke hamwe na muthikabu wakwa na tugatiri aria me haha jitikire muthenya wa umuthi kunengera na ndungata cia haha getha moke magurwo teithanie tungata uyu tuthi tugaciarane thĩ yothe o tũgũtũra muthikabu wakwa nĩ kũrĩa mwĩhĩtwa atĩ nĩ ndĩmarorete ngamona ngamatheria ngamathima ngamehokera kĩgongona ngona no mehokerwo na nguo bũrũri wothe wa Kenya wĩroreire mabũrũri marĩa mangĩ ndungata ciothe iria ikuma haha othe nĩ nyonete nĩ kwagĩrĩire. Niĩ Geoffrey Mwangi wa Wanjiru Reverend Geoffrey Mwangi wa Wanjiru handĩ njĩri a Ngai na kĩama kĩa mamũrani kĩa Priesthood Fellowship Church nĩ kũrehe ndungata ici cia pastors kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ciamũrwo gũtuĩka mapastors tomara igũkũ gũthiĩtĩicio mũkũiga atĩa kabaci kĩikare tongo tũikaire tũbĩci na gũkũ nĩgetha andũ mone na kamera cione. Thank you. Itekera kũikara thĩ hau no kĩrĩa kĩigwo mbere yaku Mwangi Zakayo itekera gũthiĩ faster ĩta the next ndĩna mũtungatĩri ũngĩ nyonete nĩ atuĩke pastor na kũgeria na kuona nĩ kwagĩrĩire. Pastor Mary Kariuki Pastor Judy appreciate Pastor Kamalu Pastor Mariana Pastor Mureithi Pastor Ann and Pastor Lena. Muthikabu wakwa andũ acio nĩ nyonete gĩkĩro-inĩ kĩao nĩ magĩrĩire ndĩmathimĩte na ngona no marute ũtungata na ngamageria ũrĩa kwagĩrĩire
na ngorano bende kuingira thini wa gikiro kia pastors. Thank you very much. Negerai ngamaguta na muhoya na ndamuhoya ashas mwitikire tuthina rwa ukaiga kira imbere ya mundu na nitukugia na space tukati tukuhe space kanitha gitu munini. I don't think tuwe no kimweni. I think that those are all. Kana hado takira pata muri. Thank you. Hey maguta. Thank you. Tiga marohia mapata ya ndorulini. Reverend Mwangi jenda kuthi mushoria. Wero no waku document yeno you will sign later. Thank you. Thank you. God bless you. Daho ya maguta marohia. Thank you. Mwagiza kayo ndenda wabia haria kiambiriria. Bishop Muthe ni uguthomera uhoro ucio. Itikira guthomera akorwo wi mutiri kana murugamiriri wa umwe waya ni wega ukorwo hari we ni githomo ace akorwo tukubuto toyu thuno mundu akiko den tagira wina rutagira uri no mutirite. Thank you. Thomera mandiko macio. Okay. Johana mwa 13 muhari wa 4 agigiukira akiuma metha-ini akiiga nguo ciake iria cia iguru thi taguo oige thi akioya gitambaya gia kwigiria unengere tauro iria ya mundu uyu akioya gitambaya gia kwigiria akioha njohero agicoka agikira bakuri mai mau nĩ ndamarathima nekĩra bishofu ũcio ekĩre cumbĩ ũcio hau na mai maya nĩ ndameka preservation. Biblia kwaga ndagũkorire ũtetwo mũkĩra-inĩ wa njĩra ũtathambĩtio rũrĩra ngĩgũthambia na cumbĩ na nĩkĩo twĩkĩra cumbĩ ũyũ haha cumbĩ ũrĩa ndungate Ngai ndungata nginya thũ ciaku naguo ndakwĩhe kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ kĩrĩa gĩtathiraga na maguta marĩa monokaga icoki ndamekĩra mai-inĩ mau thambia magũrũ macio ũkĩmarathimaga mai maya nĩ ndarathima agĩka atĩa akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmagiria na gĩtambaya kĩu eyohete nĩ mũkũhe space akĩmathambia magũrũ ngĩũkĩmathambagia mũkĩaragĩria magũrũ macio thĩinĩ wa tũrĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Mai maya nĩ twamarathima, mai maya nĩ twamatheria, mai maya nĩ twamatua ma wamũrani atĩ magũrũ ma andũ aya marĩkia kũingĩra magũrũ-inĩ maya nĩ ũkũrathima magũrũ macio tondũ gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩkĩo twarathima mai maya na twamatheria namo magũrũ maya rĩ nĩ twamarĩria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwathani andũ aya makĩamũrwo magĩtherio magũrũ maya kũrĩa guothe magũrũ maya magakinya twahoya ũhoti wa Ngai ũgakinya kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magũrũ maya nĩ twamatheria kĩrathimo, nĩ twamatua magũrũ matarĩ ma kawaida. We bless this feet that carries the good news in the mighty name of Jesus Christ. Magũrũ maya magĩthambio Ngai maroitĩkirwo nĩ maguta ma Ngai, maroitĩkirwo nĩ maguta ma Ngai. Shalabaga mwathani rathimanyarĩici cikuania ũhoro mwega magĩgakinya tĩri mũthatu ũgathatũka magĩkinya kũndũ kwĩna kĩrumi gũkagĩa kĩrathimo magĩkinya kũndũ kwĩna thĩna gũkagĩa na wega wa Ngai magĩkinya kũndũ gũtarĩ na thayũ gũkaihũra thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nyarĩrĩici igĩthambio mwathani amũra mĩtũrĩre ya andũ aya amũra mĩtũrĩre ya andũ aya as they walk towards their destiny. I pray by the mercies of God they will carry the good news, they will carry the message of peace, they will carry the good news of grace in their lives in the mighty name of Jesus. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ itu rĩa wega wa Ngai rĩroikarĩra athuri na atumia aya rĩtana rĩa matu-inĩ rĩrogĩa igũrũ rĩao wamũri wa Roho Mũtheru ecetopos ũroikara igũrũ rĩao na gĩkeno mwathani. I pray the power of the Holy Spirit will rest upon them. Let the ordination of God, the ordination of the Spirit, ordination of
Magana, Magutamagai, Mokaiguria Sao. He was changed to become a different person. And this afternoon, as you are servant, we pray, as their feet are washed, change them, Lord, into different personalities. In the mighty name of Jesus, pray in the name of the Lord. They will carry grace. They will carry grace. They will carry grace. Asheteposa, Katoroposia Maha, Itepeseteko, Letepesia Maga, Lapakanoso, Wamorani Wana Homotero, Kumakiloko, Nikia Matwine, Oroikai Goloria, Marada, Marasesio, Wenawankai, Oriotaki Benekorio, Orogai Goloria, Naunduawa Buluaku Mama Goloine, Lepesota, Lapakato. We prophesy, you will be grace carriers, you will be anointing carriers, you will be miracle carriers, you will be the ranks of God, the feet of Jesus. You will carry grace. We command your lives to carry grace, to carry grace, to carry grace. You shall carry grace. We prophesy grace. We prophesy grace into our life. Let us from today we put a demarcation, we put a separation, the lifting and transition that is happening in your spirit, in your body, in your life. I now declare Joshua chapter 3. See, today I have locked away the long brush of Egyptian, and see, today I begin to lift you in the eyes of the nation of Israel. See, today I begin to exalt you. I begin to favor you. I begin to walk with you. I begin to give you a name, an inheritance, a possession of this kingdom. In the mighty name of Jesus, I decree and declare the reproach of the Egyptian has been rolled away out of your life by the washings of your feet. The reproach is washed away. The reproach is gone. And from today, may you receive great names. May you receive great names. May you receive great names. Maretu amanyu. Jehovah aroberedia koma paradia. Aroberedia koma deria. Aroberedia koma mwibekireke. Arotoma mwibekireke. Aromohio hoti. Aromohio hinya. Wena wakai. Oliotangi menyokolio pari. Oroikai gololea umwe wanyu. Lenye maretu alia Jesu. Lenye maretu alia Jesu. From today, we declare a shifting, a shifting, a shifting. There is a shift in your life, a shift in your calling, a shift in your gifting, a shift in your position. The shift of your name, the shift of your name. Favor will be your other name. Favor shall be your other name. Wherever you go, we declare favor. We declare favor. We declare favor. Favor. Favor of God. Favor of God. May your families favor you. May your friends favor you. May the church members favor you. May the church of Jesus favor you. May the world favor you. We declare favor. We declare favor. We declare favor. You shall be carriers of grace. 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 Although you are grace, although you are grace, you will carry grace. You will carry grace. Favor upon your life. Favor upon your life. I prophesy by the Spirit of Jehovah, the Lord Almighty has lured away the Egyptian reproach from out of your life. Receive grace. Shepokosa, Itapaso, Lehesio Pahado, Lehese Kebosa, Yatehenosi Maha, Mande
Rimosi kama tateso. Rimemosiaba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. There is transition right now. There is transition right now. In the name of Jesus. Amen. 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 We declare, may it be so. And the church say amen. Amen. Nasema ndio. Nasema ndio. Ndio Bwana. Rĩtwa rĩaku nĩ inene mũno Jehova. Ngai nĩ wĩyoneire na ũgethurĩra aya amwe Jesu. Nĩtwagũtĩĩa ribasiande ribosare rinamaseke rimasarababosara. Nĩ thank you gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ Jesu mwega aya nĩ wamohora icoki. Ngai witũ nĩ wambĩrĩria kũmeka maũndũ mega. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco mũno gatũrũme ka Ngai. Thank you nĩ roho waku mũtheru ũrĩa wĩ hamwe nao. Thank you Ngai witũ nĩ kĩgongona gĩkĩ Emmanuel. Jehovah, we declare and decree, my Father, kuma mũthenya wa ũmũthĩ Jesu mwega aya wathura Jesu mwega mĩtũrĩre yao nĩ yambia gũcenjia. Ngai witũ aya nĩ mekũhunjia ngumo yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame Jesũ Kristo. Gatũrũme ka Ngai we mwenetha reke kĩgongona kĩambie kwaria, reke kĩgongona kĩambie kũmahotanĩra, reke kĩambie kũmatetera, reke kĩambie kũmamũra magongona marĩa makwao na matĩra. Jesũ mũrũ wa Ngai, reke hinya wa thakame Jesũ Kristo ĩrĩa yandĩkire na ĩkiuga mothe nĩ mathira. Kuma mothe gatũrũme ka Ngai rũrĩra rwakwa rũrĩa rũmanyitĩte irumi ciakwa iria ciaragia maũndũ marĩa maragia maimĩte marĩtwa-inĩ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ gatũrũme ka Ngai macio mothe nĩ mathira. Ũhoti-inĩ wa Jesũ Kristo, ũhoti-inĩ wa Jesũ Kristo, na twaratha na twoiga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhotani igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, tũkahoya na tũgetĩkia. Thank you. Go ahead, Reverend Mwangi Zakayo na Bishop Joshua Mushoke Mudahani. Modi ni ndio sio na ni go ahead, attention. Silent in the band kindly. Toleke kumudhabia maguru. None tutigetie kumukinyo kibie gutuika atugati amure. Na ni kumulisho ya ishi. Tondu mureingi mujokerie mundu na mugambo wake. Kwa kamera mukudorera tunua. Tumule turabuga. Look at the mouth. Tondu mtoto kama tuira na tuo make kaje gututanga. Neguria nĩ wĩtĩkĩrĩte we mwenyewe na hatarĩ nganja nĩ wĩtĩkĩtie atĩ wĩ mwĩke ũtungatĩri wa wabici ya ũtungatĩri. Nĩ njĩtĩkĩtie. Matunda microphone kĩciuma na ini no tũcoke tũmacokerie. Tũkũcokeria mũtaka wake. Mbere yanyu tutakurudishia mic. I know you are a lover of mic. I know you love it. Tutakurudishia mic. Haya. Kĩũria kĩngĩ, thank you Mwangi Zakayo kuna mic nyingĩ. Thank you very much. Kĩũria gĩa kerĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra na ũthingate rĩĩtana rĩrĩ ũkĩhokaga Kristo na wethi na wathĩki? Nĩngwĩtĩkĩra. Kana nĩ mũrarora? Haya. Kĩũria gĩkĩ kĩngĩ, nĩ ũkwĩhĩta atĩ nĩ ũrĩhoyaga na gũtuĩria kĩrĩra kĩama ũtarĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ maandĩko matheru ma Kristo marĩa ũrĩrutanaga? Nĩ ũrĩranagĩra na ũkarutana ũhoro ũrĩa mwega ũkĩrutaga meciria ma andũ gwathĩka na gũkorwo na thamiri njega ũtakwamũkĩra ihaki? Nĩ ũkũrutanĩria mũno gũikara mũtũrĩre ũtarĩ na mwĩcuko na wĩtheme njono ona ningĩ ũkorwo na wĩigĩrĩrĩki? Nĩ ũkũrũmia ũhoro wa ma ũrĩa ũrĩrutanaga na wĩtĩkio na we mwenyewe wĩtĩkio ũguo ũrarutana atĩ nĩguo na ũrũmie mũtugo wa kanitha ũrĩa ũratungata?
Nĩ ngwĩtĩkĩra. Nĩ ũrĩiguana kĩratha kaiguĩra arĩa matarĩ hinya tha na wendage andũ arĩa arwaru na ũtungatage andũ othe o ũndũ ũmwe itonga ona arĩa thĩni. Nĩ ngwĩtĩkĩra. Nĩ ũrũmagĩra kĩhoto na hĩndĩ ĩrĩa ũkĩronwo ona gĩtarĩ ho ona kana gĩtarĩ bata. Nĩ ngwĩtĩkĩra. Ta mũtungatĩri nĩ ũrĩkĩraga hinya na ũgekĩra iheo ciothe cia Roho Mũtheru na ningĩ nĩ ũrĩkagĩrĩra iheo iria ciothe ciĩho ũgĩcionagĩrĩria ta mũciari wa kĩroho na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwĩtĩkĩra. Nĩ ũgwathĩka na ũtuĩke mũhaka kũrĩ ũtongoria wa kanitha wa Christian Fellowship Church na ningĩ nĩ ũrĩathĩkagĩra bũrũri. Nĩ ngwĩtĩkĩra. Nĩ ũrĩnyihagia harĩ rĩtana rĩa ũtungata wa kanitha wa Christian Fellowship Church na hatarĩ gũkerũra mwena wa ũrĩa kana wa ũmotho. Nĩ ngwĩtĩkĩra. Nĩ ũgũtuĩka mũtungatĩri na nĩ ũrĩtĩaga ũtongoria na watho wa bũrũri wa Kenya hatarĩ kwamũrania. Nĩ ngwĩtĩkĩra. Nĩ ũrĩtĩaga atongoria aku ona thĩngĩri Ngai othe arĩa marĩ ngathĩ ĩno wamũrwo na arĩa marĩ mbere yaku na arĩa mamũrĩtwo mbere yaku. Nĩ ngwĩtĩkĩra. Ngai atuĩka mũndeithia. Ngai atuĩka mũndeithia. Besti wa Macharia ũka haha. Nĩ ndarĩkia mũro gĩaku ndĩmũiga wa maguta maku ũguo nĩ oya gacĩra hau njũrĩria andũ aya kĩũria kĩrĩa gĩothe ũraigua kĩũria to mahota gũciũgũgũtanga na makũnyarare tondũ nĩ makĩamũrwo nĩ mũrĩtĩaga mũthĩnjĩri wanyu. Nĩ tũrĩgũtĩaga. Nĩ mũkaira maguta make. Nĩ mũgaconorithia. Moria hau rĩngĩ moria rĩngĩ nĩ mũkaira oiga tũtikamaiga moria rĩngĩ beti Tondũ nĩ mũkwamũrwo ũmũthĩ nĩ mũkũira mũnyarare mũhũthie ona kana mũconorithie maguta marĩa me igũrũ wa ndungata ya Ngai. Aca tũtikamũconorithia. Nĩ mũrĩtungatagĩra andũ othe mwĩna wendo na ngoro ĩmwe. Nĩ tũrĩmatungatagĩra. Arĩa thĩni na arĩa atongu. Nĩ tũrĩmatungatagĩra. Arĩa me igũrũ na arĩa marĩ thĩ. Nĩ tũrĩmatungatagĩra. Ngai arotuĩka mũmũteithia. Bishop Muthee ndio ciũria icio ingĩ nĩ megũkũria. Nifanye ile kitu na rĩu tondũ nĩ mwoka nĩ mũgũtwara ofici ĩno ya atungatĩri pastors nĩ mũrĩathĩkaga. Nĩ tũrĩathĩkaga. Nĩ mũrĩng'anagia. Aca tũting'anagia. Nĩ mũrĩkayakayagia thuri. Tondũ muokarĩ he kĩhĩ kĩrire baba wa atĩrĩrĩ Makai baba ũngĩrua gĩtiramenya atĩ baba waruĩte tene na baba ũngĩrua mũkũmĩra kũrua kwĩruo nĩ mũrĩtĩaga thuri. Nĩ tũrĩmatĩaga. Nĩ mũrĩkayakayagia thuri. Aca tũtigĩtĩkĩra. Nĩngwenda Mrs. Sir James please ũkorwo haha handũ-inĩ ha atumia aya angĩ ndũngĩaga ũkĩũria atumia aya koretwo wĩ mũtumia kanitha-inĩ kwa ihinda nĩ ũĩ ruo rwa gũkorwo wĩ mũtumia kwanja wa mũtungatĩri. Thank you, my bishop, na maguta marĩa me igũrũ. Atungatĩri aya mũramũrwo ũmũthĩ nĩ mũrĩathĩkagĩra Madam Reverend. Na ngoro itũ yothe. Nĩ mũrĩmũgeithagia o mwakinya Sunday mũkamũmenyera ũrĩa hana. Nĩ mũrĩmwĩkaga sure thĩinĩ wa mũciĩ wake kwĩna gĩa kũrĩa. Twĩkaga ũguo. Nĩ mũrĩthiaga mũgĩcambia gwake kana rĩngĩ kwĩna TV ya gĩkonyo. Kĩũria kĩa mũico. Atungatĩri athuri aya mũramũrwo ũmũthĩ mũtungatĩri wanyu ena mwĩrĩ mũnini kũmũkĩra inyuothe.
mungikaigua ni mwarakara newe ni mukamugura makoba Acha tukaombe. Ngai witũ arotuĩka mũgũteithia. Amina Ngai. Beni ndĩrona ndoĩ na kĩũria. Ndũngĩakĩ ũyũ kĩũria andũ aya. Andũ ainĩ haha matungatĩrwo. Tondũ kĩrĩa mũtungatĩrwo wĩ mpendwa. Haya. Niĩ ngũria atungatĩrwo tondũ aya nĩ atungati. Andũ aya nĩ maitĩrĩrio maguta. Nĩ mũrĩ matĩaga? Nĩ mũrĩ matigaga kũmona ũrĩa mũramonaga ta andũ a kawaida? Na nĩ mũrĩ maheaga kĩndũ nĩgetha mathiĩ gũtungata harĩa hangĩbatara mangĩenda? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Weka wega hau, weka wega. He mũndũ ũraigua hena ũndũ akĩũria andũ aya. Sir James enda kũũrio kana kũũria? Oka. Oka. No kũrororeria ngaru ya hau ũkaũrie we mwenyewe. Rekei njũrie aya maramũrwo. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Yesu. Wĩra ũyũ wa gũtungata rĩmwe nĩ ũtwaranaga na kũhara o kwa ihinda. Ũngĩgakinya handũ wone ndũrĩ na mbia-rĩ, nĩ ũgatiga gũthĩnja? Acha gũthĩnja. Wa kerĩ, wĩra ũyũ mũroka thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũhoyagĩra mũndũ akagĩa ngari nene na we ũgĩe na nduthi. Nĩ ũkanyara Ngai waku nĩ tondũ wa gwĩkĩra mũndũ ũngĩ? Aca ndikamũnyarara. O ũguo mwanjĩra nĩ mũkũmwĩtĩkia mwĩrĩru na mũtarĩ? Tũkũmwĩtĩkia tũrĩ na tũtarĩ. Na ndikamũcirithie-rĩ, kũrĩa Ngai atũgereirie kwĩnaguo-rĩ, inyuĩ ndakamũgerie kuo. Amen. Thank you very much. I don't think kana mũndũ ũngĩona Dama. Basi Dama ũkaũrie kĩũria kĩu. Ũndũ ũcio nĩ hamwe maramenya mũno. Kũmorie handũ-inĩ hatungatĩrwo. How are you? Mũno Bishop, nĩngũmũria kĩũria kĩmwe tu. Yeye mwathuro mũthenya wa ũmũthĩ nĩmũrĩ kompitaga na atungatĩri arĩa angĩ na iyo Bishop na nene arĩa marĩ igũrũ rĩanyu. Aca no nĩtũkamenyithagĩria. Thengiũ mũno kĩaba kĩmwe. Thank you very much. Kĩũria kĩu kĩngĩ thimũ cia ingĩgakua nĩ mũkagũra kwa Dama. Okay, sawa. Kĩu mũgũcokia nĩ taloro. Kĩũria tũkinyũkia hau hangĩ nĩkĩo no mwende kũũria ciũria nyingĩ biũ, no kĩũria kĩmwe ingĩenda kũmũũria. Tondũ nĩ mwamũrwo na nĩ mũkwamũrwo thaa ici mũtuĩke athĩnjĩri. Andũ aya me haha kũrĩ angĩ mekwenda gũtuĩka ũguo mwaka ũyũ ũngĩ kana o mwaka ũyũ kana ũyũ ũngĩ. Nĩ mũkamahingĩrĩria? Aca tũtikamahingĩrĩria. Nĩ mũkũmahingũrĩra na mũkũmetĩkĩra? Nĩ tũkũmetĩkĩra. Thank you very much. Ĩkĩrai rĩu mũikarĩte hau thĩ kweheria itĩ cianyu. Oheria itĩ icio, arũgamĩrĩri moe itĩ icio ciehere, tũtikũhũthĩra itĩ rĩngĩ. Andũ acio marũgame. Na microphone icio cioyo icokerio aini tu. Mwambĩrĩrie na Miriam. Coka mũnengere Karangu na Jose, ndagĩtarĩ, Kabuku. Itĩ icio cioyo ciehere ciothe. Atungatĩri arĩa marĩ haha nĩ ngwenda o mũndũ arũgame he mũtungatĩri ũmwe aya maramũrwo na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũturia maru mũndũ harĩa arĩ. Pastor Charles eherie mic na watungatĩri arĩa marĩ haha amũre. The bishops, please rũgama iyo mũndũ he ũmwe. Apostle, please mũndũ rũgame he mũndũ na acoke anengerwo kĩrengeri kĩrĩa gĩa mũndũ ũcio na Reverend Mwangi Zakayo ũrũgame he mũndũ ũmwe na ũrũgame na kĩrengeri. Bishop witũ wa vacancy ndiramenya
Maina, please. Mwangisa kayo kuro hambere. Wakuro kama mbele yao. Mbele mtikuro kama tuza. Wakuro mbele yake. Thank you. Omudu mbele ya mudu mwomo mwemwe. Wana mudu kana mudu no imutugateri. Tugatera kuko tugire turarutabira na roho mwe. Urugame mbele ya mudu umwe. Tugateri yagamekirete guo. Ali amekirete guo, not the naked ones. Alema matarina gaun kaji. Alema matarina guo matiga kuku hau. Alema na guo tu. Neo ndenda ndamarute wira ucio na aria amure to mundu guthukiire guo agaikira mundu mwamure urugame mbere ya mundu mwe ndirenda kara TJ kara na iyo ndo abadi ndiramenya abadi ya ene boro hodi ukanirwa kanitha ukanirwa gospel ukanirwa gospel wera something makai na mwana umene na makai ni madawi. Basi my son nikahekesha na watu wajira na ndio mtu kumakai. Hiyo nyimbo mcheze hiyo. Kisha mzee kusoma hiyo na watu ambao wacheze hiyo nyimbo kama wanaifahamu. Yes, Daniel chapter 5. Daniel chapter 5. Daniel ni murago wa ithano muhari wa 29. Is there any confusion here? No, continue reading. Thutha wa uguo Belshazaru agiatha andu ake magikihumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau agikirwo kirengeri gia thahabu ngingo naguo uhoro wake ukimenyithanio kundu kumekira irengerisho ngingo cia thahabu irengerisho ngingo wanja kumekira irengerisho uhoro ucio ukimenyithanio kundu guothe ni kumenyeke kundu guothe ati ni gutwikite mwathani ati ni aya nio mamuro matuike atungati wa gatatu thamakini ucio wale wothe mekuruta thamakini uyu wa Ngai na riri utuku oro ucio Belshazaru ucio muthamaki wa Kalidei akiuragwo atirire andu itu utuku oro umuthi mathina maria mothe maficaga ministry marokua kiria giothe muraficaga family-ini cianyu kirokua o utuku wa umuthi na maguta ma Ngai maraikara iguru rianyu thii mambere kumekira irengerisho mukimekira irengerisho na inyua badi hakoro rodu ukendira no moye akunyisiaga maji something like that kana maundu macio mothe mutikite muhuthirie tuthi kwa ya Korino twende kwa Wakorino ndio hiyo kitu ishike mugate uyu wa muoyo mundu atirarie ondu ni atumaga haraika okerarĩrie matwerekeria gĩtambo laika ndurina ndumia anake na iretu na ndũkenge mũkĩria mũgatũ rohekua mũndũ Rama 28 na riri nende kwa dadashi marugame na iguru munyite ku ya mundu mutikahitanie efodi riu dina mbere guthoma na riri wire harehere haro ni muru wanyu kwa kwi nawe ni muru wanyu kwa kwi nawe hamwe na ario ake mwamurania ciothe Isiraeli uguo niguo andugatagire anyite wira wa muthĩnjĩri Ngai naguo uguo nĩ ta kuga Harũni na ariũ ake Abinadabu Abihu na Eleazaru na Ithamaru ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia nene nguo nyamure cia kũmũnenehagia na cia kũmũthakaragia aria na andũ othe arĩa ogĩ rĩu nguo ici nĩ cia kũmanenehia na kũmathakaria aya to kũneneha maneneha
ona guthakara ni mathakara na riu kuicio nicio marahuhwo tugithiaga na mbere na rwimbo rugu Mugana ma mundu ya mugati uyu ena ithare ndoru nebo nebo zirakinya watui onarewe watige mwathani abo naina athurira thuria nakakena Yesu onako kenge mugire mugati uyu oekuga mundu neakwira nataka tuende faster. Leo ndĩrenda andũ acio o mũndũ harĩa arĩ aturie maru ndio ũrĩa tũgeka mũgeka ũyũ but